Gũkũ thitĩnji-inĩ nene ya mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩguo kuona arutwo na aciari kana nĩ mareharĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ. Ta ũrĩa ũrĩ mũtugo, mũhatĩkano mũnene wa arutwo hamwe na aciari, wagi wa ngari cia ũkuui mathitĩnji-inĩ maingĩ mũthĩ wa gũcokia arutwo mathukuru-inĩ ũmũthĩ uma mũgarũ kuona gũtiuma na mũhatĩkano mũnene wa arutwo, arutwo magĩkenerera ũndũ ũyũ nao aciari makiuga tigiti wa ngari ti muongerere na ũguo gũcokeria ene matatũ ngatho. Kwa majina naitwa Jacqueline Achieng. Nimefurahi sana venye mvua imeisha, watoto wamerudi shule. Otherwise nimejitayarisha juu hiyo likizo wametupea 2 weeks imetufanya tukajitayarisha, na nimefurahi sana watoto kurudi shule wasome. Nilikuwa ready kabisa, hata before waongeze I was ready, nilikuwa ready. Bei wameongeza ama iko sawa? O shule nayo ya gari ama ya shule ya gari hawajaongeza juu. Ni Fidel Castro, niko Kagumo High. Nilikuwa ready kuja shule and I'm so happy for this day. And at least leo kujakuwa na hajakuwa stranded, magari ziko and No ene ngari cia ũkuui nĩ makenereire watho wa ministry ya gĩthomo harĩ kũheana mĩthenya ĩtiganĩte kũrĩ mathukuru, makiuga ũndũ ũyũ nĩguo ũnyihĩtie mũhatĩkano mathitĩnji-inĩ. Tondũ macukuru maingĩ gwatuĩka matĩ cioro kwĩna mathĩna ma cukuru marahota kũ ciana ingĩ cicinga cingatwo nĩguo mũthĩ reke tuge mũthenya wa mũthĩ wĩna tofauti na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Ore na ndikenywa ndereba wa Kukena Sacco na rĩu wĩra ũtĩratũtwarithia ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩra ũtĩratũtwarithia wega tondũ aciari matĩnareta ciana ũrĩa maretaga nĩ ũndũ kwĩna mathĩna ma kũrĩa mĩciĩ maumĩte, mangĩ nĩ mamomorerwo nyũmba nĩ maĩ na mangĩ school fees matirĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba. Na kĩo gĩkundi.